Ngai haha niho ndiramuria barabara nĩ ĩraramirio na ngweci nĩ mũrona mbembe nĩ mingi huku kwanja ici nĩ hĩu nĩ ngũrũ ti kũhĩa nĩ ngũrũ. Naona barabara nĩ ĩraramirio, naona sasa ni kuingia na kusonga. Wanyita rĩu nĩ gũthonga. Ona yes, sasa ni kusonga barabara na nĩ maramu koguo ĩrathiĩ gũthiĩ. Naona yes, hii ndio nilikuwa nawaambia. Unaona bebe na meshia? Yes. Ndio kuona. Kuna morodo na mkona. Yes. Nimeona barabara ndio ĩraramirio. Jionea vizuri. Haya, koguo rĩu nĩ gũthiĩ biũ nginya mũgũnda-inĩ. Okay, majirani gũkũ mbembe angalie. Yes. Yekanĩrwo na maũndũ ũrĩa magĩrĩire gũkũ. Maũndũ magĩte majirani acio arĩa magũrĩte ngari ĩrĩ. Na mĩaka ĩrĩ, ũrona nĩ marathiĩ macenjetie. Oh yes. Tũrorete mũgũnda-inĩ andũ a Ngai. Na mwakiona gũkũ andũ nĩ arĩmi wa mbembe, right, left and center ici nĩ mbembe. Gũkũ nĩ ta gĩcagi na kũu gwitũ. Angalia hiyo ni mahindi. Angalia sasa, angalia. He gĩtonga kana gĩtanga kĩa Nairobi kĩranga haha. Mũciĩ mũthaka mũno mũnene. Yesi. Na mbembe gũkũ ngũria nĩ nyingĩ piu. Na bara ĩno ngwĩraga speed tũtigũagũaga. Tondũ nĩ maramu tũthiaga na 60, 70, 80. No iciria nĩ rami. You see? Haya, kameramani sasa focus. Onyesha watu wakiwa na pesa mzuri ile nyumba wanajenga. Onyesha watu kameramani. Huyu ndiye tajiri mwenye huwa tunakuambia. Ukiwa na pesa, jenga kitu itafurahisha wa Kenya. Angalia. Keanguire. Keanguire. You see? Navara nayo nĩ tarami. Look at this. Hii ndio shopping center ya Shomela. Kuna muna hiyo, stima unaona iko. Kila kitu ipo. Sasa tunaingia na tunafika Abishai Gardens, City Gardens, Malindi. Sinicio bebe ile tũgũzumagira nduonaga wega twĩrĩara-inĩ. Ndĩrenda ũcione wega. Waciona nĩcio wa icio. Stima ndio hiyo. Maĩ magerete haha ũguo ma paipu. So karibu sana Abishai City Gardens, Malindi, okay? Very good. Mbere nĩ tũkũrĩma nĩgetha andũ matige kũrĩmwo. Tũraga kũrĩma nĩkĩ? Iria bebe ici bebe. Hii mahindi hapa. Hii mahindi mingi. Ici harĩa nĩho tũrũgamaga na ũgari. Yes. The faith. Nilikuwa nakuuliza. This is good. Enjoying the cold. Yeah. Look at that. Yeah. And these ones. Okay. Say hi. Say hi. Hey. Maize plantation. Yeah. Love this. Yeah. It's amazing. Beautiful. Fantastic. Yeah, this is amazing. Being in a maize plantation. Sure. That's Joshua all the way from the US. Wow. Yeah. That's family. Yeah. Jane. All right. Kimberly. And Okay. me. Yeah. And no Gary. Wow. Yeah. Look here. Yeah. All right.
Can't go wrong. Reri mwiroreri ndakugeithia meri. Ici nĩ bacon, ndikane ona twathondekire bacon thaka nene njega iria kĩrĩ mbembe. By the way twĩ mũgũnda na ndoiga twĩ mũgũnda tondũ ngĩrora nĩ ũkuona ngari itũ harĩa. Ũgĩcoka ikĩritho wega nĩ ũkuona andũ me harĩa barabara-inĩ na bacon ingĩ cirĩ hau barabara-inĩ tũrekerie ndaihu mũno. Ũcoke wone thitima na hau thĩ nĩho maĩ magerete. Ũgĩcoka ũrore mwena ũyũ ũngĩ wa guoko gwako nĩ ũkuona no ngari. How are you? Salama sana. Ndenda hiũhie magũrũ kidogo. Ndige maũndũ macio ndĩ namo. Hiũhia nĩgetha rĩrĩ. Mbembe iria tũkoretwo tũkĩra andũ atĩ biũ ciĩkua. Na tũgakorwo tũkĩrora andũ igana ona arĩa marĩkĩtie kũgũra gũkũ na tũkemera kwao kwĩ mbembe. Nĩ wega ona ndĩmazumire tiga ihenya. Nĩ mũrona mbembe cianyu. Rĩu aya nĩ arĩa marorete kũgetha. Yes. Aya matigethete marorete kũgetha. Tarĩu ĩno no ĩrĩo. Na nĩ wega tuge atĩrĩrĩ. Haha no ũkore nĩho ha Alex ndiũĩ wega. Ciaka tũroigĩte ndikana igũrũ. 1 2 3 4 5. Yes. Gwĩciria Alex ha kĩanda. Na mangĩrora no mone ũrĩa kũndũ kũgwĩbatara nginya nyeki hana green. Kũgĩkorwo na mbembe no ũke amino gũkorwo na ng'ombe no ũke ũrĩithie. Thabarĩ ĩno tũrathiĩ rĩ. No gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda ũyũ tũramwĩrire nĩ wa acre 37. Yes. Ũmwe thĩinĩ wa acre imwe iria twendetie. Nĩcio tũrathiĩ tũkĩonagia agũri. Tarĩu Alex gwake nĩ gũkũ. Ndiramwĩrĩte nĩ ngũmũhũrĩra mbica ndĩmũtũmĩre. Yes. No tondũ rĩu ĩno nĩ moja kwa moja ona hatirĩ bata wa kũmũhũrĩra mbica. Ĩmwe kwa ĩmwe. Mũgũnda wake rĩ nĩguo this one. No cio twahĩtũka hau rĩ nĩ wa Ali nĩ wa ũrĩa nĩ wa Elizabeth. Tondũ nĩwe number 6. Nake Alex namba 7. Rĩu tũgathiĩ tũikũrũkĩte ũũ tũgakĩnyitana na andũ angĩ ta Martha wa Morocco. Waikũrũka Martha nĩwe tũratũnga haha kĩanda thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Ndikwĩrire nĩ mũgũnda wa acre 37. Na o ĩka ĩmwe rĩ baithĩ ndĩrĩ na ngoroba rũthi. Ngĩrĩa kwĩra nĩ 500 tu. Thĩinĩ wa 500 rĩ ndũkũrĩha ciothe pap. Ũgwĩnjĩkĩrĩra deposit ya ciringi 150. Then icio ingĩ rĩ ũrĩhe thĩinĩ wa installment ya mĩeri ĩtatũ. Nake ũyũ ũngĩ rĩ cash ya mĩeri ĩtatũ. Nake wa installment rĩ nayo ĩno nĩ bacon ĩrakuonia rĩrĩ hena bara haha. Very good. Ĩrakuonia ĩno nĩ bara. Rĩu ĩno nĩ bara ĩngĩ twaingĩra. Rĩu kwĩna mbembe left and right and almost center. Na rĩu ngakwĩra ũyũ ũngĩ wa installment akarĩha. Ici nĩ ngũrũ. Gũkũ nĩ kwau. Gũkũ. Ici nĩ ngũrũ ici. Gũkũ nĩ kwa Martha. Gũkũ kwa Martha? Martha nyamũ nĩ ngũrũ ici. Gũkũ nĩ kwa Martha. Rĩu ũyũ wa installment nĩ ciringi 600. Akaritũnengera deposit ya ciringi 150. Icio ingĩ akarĩha nĩ installment ya mĩeri 5. Na angĩremererwo nĩ ĩyo 5 rĩ agakĩhũrĩra thimũ harĩa wabici-inĩ kũgerera namba 07116 002211 akanjĩra ndĩmuongerere mweri ũmwe. Na akanjĩra kana nĩ kũhĩngĩka kana nĩ atĩa. Mbembe gũkũ nĩ ngũrũ. Gũkũ nĩ kwa Martha guothe tondũ nomenya ena acre 4. Rĩu ndekwaya kuga au nĩ rwacitwarwo kwa Ramu. Ta rwa bacon. Ici nĩ bacon ingĩ. Nĩ rĩroneka wega. Tũgacoka tũgoka tũkanyitana na baregi haha. Rĩu nona Martha gatagatĩ-inĩ. Nona bacon ũrĩ nginya wĩ haraihu ndũngĩaga kũmĩona. Ĩno nĩ bara ĩngĩ ya kũingĩra umĩte mwena ũrĩa no bara. Ici ciothe nĩ mbembe. Ici ciothe nĩ mbembe gũikũrũka ũguo nginya the end of this farm. Na nũngari tũtigĩtie ĩka 13 tu. Tũrendia 500 cash ũrĩhe na mĩeri 3 na 600 installment ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit ya ciringi 150 na rĩu tũgũbanga kahora na ũngĩkĩenda haha rĩ kaĩka kamwe rĩ 0798008008 ĩyo nĩ yakwa kana 0725342987 ona kana ũhũre thimũ wabici-inĩ kũgerera namba 011600
2211 waranĩrie na niĩ no ngari tũbangane ũnjĩre ũrenda kaĩka kamwe kana igĩrĩ ona kana inya kabisa ona angĩũka bunje rekondi ĩgĩ arenda ithano rĩ ona no hau hatigarĩte by the way ciothe 13 left right and center nĩ bebe by the way nĩ twamonia demarcation ũrĩa mũgũnda ũgayanĩtio ta rĩu Martha angĩũtũma kĩrori rĩ anafagia mahindi yake na Karo by the way rĩ nĩ ũngĩ mbembe ciake arĩ icio cia kũgethwo tondũ twaima kwa Martha tũraingĩra gwa Karo. Very good. Yes. Asante sana. Tuona twambe tukuonie nigetha ndukora gibaruthi tutire turona mbembe icio mwatia mugitwira nashinda mukituambia mahindi nimeona bacon maona ihakĩtwo rangi wa pecheta pink is the theme color ya kabuni. Asante sana. Yes. Malindi gĩtumĩro kĩa agendi gũkũ nĩ kwa agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal region yothe tondũ ti kũhiũ mũno na moka kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo tumĩrie mbue gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre Abishai Gardens Malindi ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Town na ndagĩka 10 kuma Rami. Gũra ĩka na 500,000 peke yake ũrĩhe na mĩeri 3 kana installment 600,000 ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi 150 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 008 warie na Farothi kana warie na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland.